Karen Nyamu rĩu nĩakorwo agĩcokeria arũmĩrĩri ake ciũria iria magĩthiĩte na mbere kũmũria ciĩgiĩ kĩũndũ kĩrĩa aragĩkire mwena wa Dubai. Na nĩakorwo agĩtarĩria, giving her side of the story, na oho gũtheria ndeto ici imwe iria arĩ gũkorwo akĩingatwo stage-inĩ, na oho gũkĩruta mũrũgamo wake on the way forward about her and Samidoh's relationship, rĩu ũrĩa gũgĩthiĩ na mbere, na oho kuga next year things will be different. Karen Nyamu took to her Instagram in the comment section, na oho nĩakorwo akĩrekereria video o ĩngĩ agĩtarĩria. But first, in the comment section, ciũria iria mafans ake megũkoretwo makĩmũria, imwe arĩ Evi akiuga, "Mheshimiwa, ulijaibisha kabisa, achana na mtu wa wenyewe, tafuta mwingine, your life will be miserable ukiendelea, ona sasa venye umejaibisha." Na Karen Nyamu replied akiuga, "Sasa nani amekwambia niliaibika? Aibu iliisha kitambo." Karen Nyamu akiuga thoni ciathirire o tene, na koguo even yesterday gũtirĩ handũ arakorirwo agĩconoka ona hanini. Na ũngĩ akiuga, "Tumeona vile ulitolewa kwa stage, ma seneta mũgima ũkarũmĩrĩra kanyamũ ga gũthuguma ũguo, conoka." Na Karen Nyamu clapped back akiuga, "Ulikuwa unataka nipewe microphone niimbe ama? I wasn't supposed to be on stage, ni pombe zangu." Karen Nyamu akiadmit she was not sober when doing that, when jumping on stage ndararĩ sober, na akauga the reason why she was kicked out of stage nĩ tondũ ndarabatiĩ gũkorwo ho, she was not supposed to be on that stage. Na nĩ acokete aka explain further in the video, nĩ tũgũkorwo tukĩmĩrora. Na ũngĩ arakĩmwĩra, "Karenzo, bouncer amekuchukua kama ugali moto, ulipata chenye uliendea, wachana na Samido na usimuue. Nyinyi side cougars, you are known for that." Na Karen Nyamu agakiuga, "Siwezi muacha." Karen Nyamu agakiuga gũtirĩ hĩndĩ egũtiga Samido, ndaramũtiga na ndekũmũtigaga atĩra. Na also in the video that she shared, Karen Nyamu nĩ atarĩirie wega gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩingatwo stage, akiuga atĩ according to the license ĩrĩa Samido aragĩkoretwo akĩ acquire for that event, for that Mugithi night, andũ arĩa maretĩkĩrĩtio gũkorwo me stage-inĩ, the people who are only licensed to be on that stage, nĩ arĩa maragĩ performaga, Samido, Joyce Mama na Waweru ũyũ, the band, na DJ Dibul. Na koguo Karen Nyamu gũkorwo akĩhaica stage-inĩ ĩyo was going against the license, na nĩ ĩngĩrareheire Samido thĩna, nĩkĩo aragĩtharirwo kĩũndũ kĩu. That is why she was kicked off stage. Na oho Karen Nyamu nĩongerera atĩ next year 2023 ndekwenda drama, she will not want any drama, any relationship drama in her life, na agakĩra mafans ake mamũhoere mũno. Na nĩacoka akĩra Samido kama, we, kama yeye ni mwanaume na even though ena mũtumia, akĩmenye ũrĩa egũbanga maũndũ makĩagĩra, akĩmenye ũrĩa egũikarania nao erĩ. No ke ndaratiga Samido, Karen ndaratiga Samido, but next year she has promised to do better, no drama. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.